Kiambu nyambĩrĩrie na harĩa hagĩrĩire tondũ wanjũria kaunti ya Kiambu ĩna mbeca oiga nĩ ndongu no reke ndegane nawe kaunti ya Kiambu uga nĩ yarĩ ndongu na nĩ yarĩ na mbeca no rĩu ndĩrĩ actually gaciũri korwo kaunti ya Kiambu nĩ kambuni ĩngĩ-auctionwo rũciũ kaunti ya Kiambu it is technically insolvent kĩu nĩkĩo gĩthũngũ hihi maybe mũndũ angĩhũthĩra kana kiugo gĩa Gĩkũyũ thaa ici kĩrĩa ũngiuga nĩ atĩ korwo nĩ biacara ĩngĩrĩ haru nĩ ngũkwĩra nĩkĩ gĩtũmi kĩa njuge ũguo wa mbere ũngĩrora kaunti ya Kiambu thaa ici tambĩrĩria na mbeca iria kaunti heagwo kaunti ya Kiambu thaa ici tũrehete mbeca kuma harĩa ndamĩkorereire bilioni 5 rĩu tũraheo bilioni 13 na milioni 500 no ũngĩrora kũringana na mũhũthĩrĩre wa mbeca na mbeca iria ciraingĩra nĩkĩo ndaiga nĩ haru wa mbere tarora kĩndũ gĩtagwo pending bills thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu mbeca iria kaunti ĩna thirĩ wa mũingĩ wa Kiambu na andũ arĩa angĩ marutaga wĩra nĩ hakuhĩ bilioni 5 na kuongerera tarora kĩndũ gĩtagwo wage bill ya andũ a Kiambu na thaa ici gwĩcirwo na eroreri aingĩ a Kiambu nĩ megũkwĩra ihinda rĩrĩ tũraria nawe gaciũri nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra Kiambu matarĩhĩtwo mĩcara ta hakuhĩ mĩeri 6 tondũ kaunti ndĩngĩhota nginya kũrĩha mĩcara wage bill ya Kiambu harĩ mwaka ũmwe ĩrathiĩ in excess kana makĩria ma 5.2 billion koguo ũngiuga bilioni 5 na kuongerera ũcoke wongerere pending bills cia bilioni 5 rĩ ũcoke wongerere rĩu maũndũ marĩa mangĩ makoragwo me essential services rĩ ũngiuga kaunti ĩyo ndĩngĩhota kũhingia maũndũ marĩa agwo nĩ kũhingia kana nĩkĩo ndaiga no ũmĩtire nĩ haru but gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma rĩu andũ ta Wamatangi mende gũtuĩka governor wa Kiambu nĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ gwĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire matekirwo na mangĩkĩka thaa ici na mũtaratara na njĩra ĩyo kaunti ĩthiĩte nayo wa kũhara ĩcoke na thutha nginyagia tũkiuga nĩ gũkinyia ta mĩaka ĩngĩ 3 kana mĩaka 5 thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ĩkorwo rĩu ĩrũgamĩte handũ ũngiuga atĩ rĩu nĩ yanjĩrĩria gũthiĩ na njĩra ĩrĩa ũngiuga atĩ nĩ kwambia gũkorwo kaunti ĩngĩhota kũhingia maũndũ marĩa yagĩrĩirwo nĩ kũhingĩria mũingĩ wa Kiambu